Itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo minista wa ũrĩmi Peter Munyua arokete kwaranĩria na arĩmi a macani ĩmwe kwa ĩmwe igũrũ rĩa njĩra cia kwagĩrithia ũrĩmi wao, kuona arĩmi a macani nĩ marakinyĩte gĩkĩro gĩa gũkua ngoro mbere ya thirikari yambĩrĩirie gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Inaendelea sasa na kazi yake kuhakikisha sheria inatekelezwa, hakuna unyanyasaji. Hawa ndio inaitwa regulator. Hao ndio wana regulate the sector. Sisi tutaendeleza mambo ya reform waziri, kwa sababu umetuanzisha mahali mzuri. Tutahakikisha kwamba mkulima ataendelea kuenjoy those benefits tukienda mbele. Munya arauga ari no menyo wa mĩhĩnga na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgererwo nĩ arĩmi a macani, akiuga mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere marongoreirio kũruta mũrĩmi hatĩka-inĩ. Those middlemen wale wananunua chai, hawa ndio walikuwa wanatengeneza pesa wakiwa wameshikana na watu wenu wale walikuwa waongoza ninyi kwa KTDA, kwa sababu hakuna vile bei ya Mombasa itaenda chini na ile ya kule iende chini. We unaona kitu president ni ndio wale twekeire kutueheria andu arĩa matũrĩte matũgiĩte. Sĩkĩrĩria nĩ gũcokia ngatho gwĩ thirikari itũ ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Oho Munya nĩ okĩrĩire atongoria amwe harĩa augĩte makoretwo magĩthiũrũrũka na gwĩka kambĩini ciao makĩhũthĩra ũrĩmi wa macani, akiuga we ndarĩ mũndũ akoragwo atũmĩte kũrĩ arĩmi. Wewe yule anasumuka ni yake na ako na haki ya kuzungumza kama Mkenya mwingine, si ndio? Lakini asizungumze aseme ni mimi nimemwambia ama nimemtuma. Kama kuna kitu ya kutumana, kuna utaratibu wa serikali wa kutumana. Sisi kama wakulima hatufurahishi na hiyo jambo. Munya ugĩte atĩ ciana ikĩhinga cukuru nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana na ithurano nene igĩkwo, arĩmi a macani magakorwo na mbeca mĩhuko. But mimi nimewahakikishia bonus italipo mwezi wa Julai na itakuwa pesa nzuri, itakuwa pesa sawa sawa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanyanya-inĩ Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.